Mucemanio wa Limuru 3 uria uhaririirio kuhanika muthenya wa rucio ni uthondekete muthingi munene wa uteti uria urathie na mbere ihinda-ini riri makiria gitaro-ini kia Mount Kenya. Moimirira ma mucemanio uyu makionekana ta mangiujuga uteti wa kirima. I invite everybody to join us, people who are in Limuru 1 and Limuru 2, and join us in Limuru 3. The government has got nothing to do with this meeting. This is a people's meeting. Na riu riboti cia kwihokeka ciugite ati umwe wa maundu maria maya gukaiguithanirio thiini wa mucemanio uyu ni ati ciama citanyihiire 30 iria ciri na meri kirima-ini ni cigathondeka ngwataniro imwe ya kiuteti iria ikihuthika ta kanua ga kirima. Muoroto ari ni gutigirira ati maundu maria marahutia mundu wa Mount Kenya ni mararĩrĩrio. Guti mundu atunyo kiama giake no ni hagia iburi ati twarikia guikara rungu rwa iburi riu turikara rungu rwa iburi riu tuikaritio thi ni mathina ma mugikuyu buna mumero. Kwina andu mareciria no kugie na kiama kimwe kinene gikugukua iria ingi ciothe Kenya. Acio mambe mone atiriri athura Mount Kenya matingikuo uguo. The bulk of the people who will be at Limuru 3 would be justified to talk about one man, one vote, one shilling. What I cannot understand is people like me crying with them. Yet I'm a cabinet minister, and that's why I'm really supporting them. Reciria ria kumba ngwataniro ino riumanite na kiria kironekana ta atongoria a Mount Kenya aria mari bunge-ini na thirikari-ini ta matararũmbũiya maundu maria marahinyĩrĩria muikari wa Mount Kenya. Athagania mucemanio uyu makigweta kwa muhiano mawatho na mitaratara iria ikoretwo ikigathĩkwo ya kiwonjoria iria irahinyĩrĩria muingi. Mathikĩrĩria bunge tutire na mwario kugutie na mwario twinaguo na naguko jona ko tutie na mwibangire uriku kana uriku. I am the only common thread between Limuru 1, Limuru 2 and Limuru 3. We're talking about a period of 15 years, between Limuru 1 and now. So therefore, I don't know about people inviting themselves. All I know is that I invite everybody. Rigathi hamwe na atongoria angi a mwena wa thirikari maronekana kwaga kunyita mbaru mucemanio uyu, ona gutuika amwe a atongoria a thirikari kuma Mount Kenya ni marerikana ati ni maraonyita mbaru matakumukania. No riboti ingi ciugite ati kuri na uiguano ukinyanirio wa ati gutigakorwo na miario ya uteti ikarongorerie kuhura Rigathi mucemanio-ini uyu. Promise iria twaheanire tutire turahingia. Tuno turaruta wira kuri andu marauga ni nwetwo na ihenya kahinda tike gutire ihinda riagiriru ringire uteti tiga riu. Andu acio maroiga ihinda tiriri matiregete no ni undu wa survival yao kana ni undu wa matikahane ta mara matikoneke ta maroima thirikari-ini mathie mwena wa opposition. Kiuria gia kana ihinda ria mucemanio uyu ni rirakinyite gikirehe ndereti ingi ya kana atongoria aria makoretwo na uge munene wa uteti wa Mount Kenya ni magakorwo kuo, na ona gutuika riboti cia andu aria mari gukuhi na mibango cironania uhotekeku ati President wa tene Uhuru Kenyatta no ahote gwikinyia. Mwandiki munene wa Jubilee Jeremiah Kioni augite ati mucemanio uyu ukuhe Wanjiku uge munene. Uhuru atwikire kihihiro ya thina wao wothe na nikio tutaramwenda mibango-ini ino itu. Angikinya mucemanio ucio ona hihi oke either uhingure kana uhinge kana geithia andu iyo ingikorwo ari boost nene muno ya kuonania andu a kirima kuria mari. I believe that it have been better off organized by neutral people, professionals or business people, but if no one is coming forward, I have got no reason whatsoever to begrudge people who are coming forward. Hadu-ini ha Kameme TV retore kwa Nikimani Wagujiri.